bara bara ĩno thĩna wayo ĩna mahiga maingĩ mũno na ĩna marima mĩtaro rĩu mathĩna macio nĩmatũmĩte makorwo barabara ĩno ndĩrĩ na njĩra njega tondũ mbura yaura maragĩa o handũ arĩa mangĩenda rĩu tondũ ndĩkĩrĩ mũrĩmi kuma rĩrĩa twathiĩ gũcura na tũtirĩ tuona tinga ya kũhota gũtũrutĩra wĩra wega barabara itũ nĩ mahiga matheri twĩ mahiga igũrũ na tũtiona ateithio ũngĩ twaiguĩra itha na akorwo gũtirĩ tharĩ tũraitwĩke o ũndũ ũmwe tũige kura mĩhuko tũige kura mĩhuko twĩ mũciari ngagũrie mũgũnda ũyũ 1982 na ndirĩ ndona itinga njĩra ĩno tiga rĩu rĩakinyire haha rĩgĩcoka na nĩ njĩrĩgĩte gũkorwo ndĩ na mũndũ ũkuĩte gwakwa mũirĩtu wakwa agakua ngari ĩrĩa yarehage mĩrigo ya gwakwa mũciĩ nĩ ũndũ wa gũthondeka mathiko yagũire haha tondũ tũgĩthika mũndũ tũgĩraga haha barabara-rĩ mũndũ arwara tũmũrehage haha barabara-rĩ tũrĩ na kenya ĩrĩkũ nĩguo mũthee wakwa arwarire twetia ngari ĩyo haha karũri akoria kana nĩ bara ĩrĩa yakwa nyina wa gatonye twamwĩra ĩĩ ndokire ĩĩ wa ndurae akerega gũka mũthuri ndoeire ana nduthi ingĩmũkinya Naivasha nĩ mũkuũ akĩhurũka ũguo mũthuri ũguo mũthuri arwarĩra mũciĩ twathiĩ kũmuoya na nduthi tũkĩona ndangĩhota gũkuĩka na nduthi ngari ĩrĩa yokire yokire kuoya mwĩrĩ ĩgĩtwara mocarĩ bara ĩno ĩna kiromita ithano menyagu ĩkinyĩte ĩna kiromita ithano no bara ĩno rĩ ona ĩna kiromita ithano rĩ nĩ tũrakĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ matinga maya magĩra gwoku maya twĩragĩrwo matinga nĩ magoka matinga maya nĩ megũka matinga nĩ megũka mara tũkerwo matinga maya nĩ mathũku mara ningĩ twathi gũkinyĩra tũkerwo ĩhĩ matinga mekũra ningĩ kakona kũra mbuci tũkerwo matinga nĩ megũka na matinga matigana gũka ka matinga maya megũgĩtũra kamagĩragwo nginya rĩu maitho maya makwa mathũkire nĩ ũndũ wa gũtogererwo nĩ ndogo ya kanyitĩra tondũ ithuĩ tuonaga na kanyitĩra ciana citũ igĩthoma ũngĩkorwo maguta mangĩthira ndũngĩona gwa kũhoya tondũ nake neighbor ena ciake irathoma cithomaga na tũnyitĩra rĩu tũngĩkĩũria atĩrĩrĩ tũngĩkĩheo thitima kwĩ hĩndĩ tũraiguĩte bununu atĩ transformer ya gũkũ nĩ nyoneku rĩu tũraigua nĩ ũrĩte maĩ make noikie mena haha maumĩte na haha makagerera gũkũ gwitũ mĩberethi ĩgerete gũkũ gwitũ no tũtirĩ maĩ maĩ tũihĩraga na gũkũ kĩanda kũndũ gwĩtagwo turaca rũĩ rwa turaca tũkambatia na mũgongo mwana mbere mũtongiwe ng'ong'o na nĩkĩo tũraigua tũtigũciara ciana rĩ tũgakĩũria atĩrĩ kaĩ twagĩthũrirwo nginya tũgĩthũrwo nĩ thirikari ĩrĩa nene nginya ĩrĩa nini president witũ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ tũkwenda ũthikĩrĩria harĩa ũrĩ nĩ tũrenda rĩu action nĩ tũrenda ciĩko kũrĩ andũ arĩa watũtũmĩire ũrĩa watwĩrire tumĩra thuroku thuroku kumĩra kumĩra na tũtiagũconorire takĩmenya arĩa watũtũmĩire